family iria mũtũrĩre wao nĩ gũthama magĩethera mahiũ mao nyeki na maĩ ikoragwo hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte makĩria ĩrĩa yumanaga na kwaga irio cia kũigana na iria ingĩteithia mĩĩrĩ. Ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩire arigitani rungu rwa mũbango wa Beyond Zero gũtwarĩra aikari a Isuzu mũhaka-inĩ wa kaunti ya Laikipia na Baringo motungata ma ũrigiti matekũrĩhio. With the 85, 20 being severe malnutrition, 16 being moderate malnutrition, and then 16 being children who are at risk of malnutrition. Munini wa gavana kaunti ya Laikipia augĩte thirikari ĩna mũbango wa kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti, akiuga nĩ megũtigĩrĩra nĩ gwakorwo na thibitarĩ o thĩinĩ wa wodi. And healthcare being a top agenda, we'll be able to do all the health centers within the county. Currently we have like 92 health centers within the county. And out of the 92 health centers, we need to expand them to the next levels. The 15 wards we want to have a center of excellence, whereby you have a hospital with good laboratory, good pharmacy care. Aikari nĩ makenire kũreherwo motungata maya hakuhĩ nao, kuona aingĩ mohaga thabarĩ ya makĩria ma kilomita 10 gũthiĩ gwetha motungata maya, kuona thibitarĩ ĩrĩa ĩmakuhĩrĩirie taũni-inĩ ya Olmoran. Hapa kwa Isuzu ingekuwa afadhali zaidi, kwa sababu wanaumia sana wanapofika hospitali, wanafika hospitali kama wameumia zaidi, na sometimes hata wanapoteza watoto wao. Mtu yuko hapa na ni mtu yuko hapa, kinyesha hakuna bali sisi zitapita, hakuna bali zitapita kupata dawa. Yamesaidia sisi kwa maana watoto wetu wamepata dawa kwa hapa. Girifotera Inoro TV, jitagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.